Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kariũa hĩndĩ ya kĩririkano gĩa Peter Njenga Kĩgo, ũrĩa nĩ ithe wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Kĩgo Njenga, athuri aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ mathomithia ciana mĩtugo mĩega na oho kũmonia njĩra iria njagĩrĩru. Aciari no nyende tũcoke mbaranginyo twĩyũrie ciana ici iroka cigatũgarũrũka ona cianeneha rĩ, nĩ ha twatera ikinya? Na hau nĩho tũrore kuma kĩambĩrĩria ũrĩa ithuĩ twarerirwo kana he handũ gũkinyĩte na ithuĩ tũkagarũrũka aciari aitũ. Na tũngĩona gũtirĩ rĩ, tiga gũcenjia mũrerere ũrĩa warerirwo naguo. Tiga kuga atĩ mwana wakwa ngũmũhe kĩrĩa niĩ itonire, tondũ mwana ũcio ndũnamũteithia. Oho, athuri aya maugĩte aciari nĩ magĩte ihinda na ciana ciao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa ciana iraga mĩtugo mĩega. Ona ithuĩ aciari nĩ tũtuĩkĩte irresponsible, tondũ niĩ ndĩ mũciari na ndĩna aciari me itũra rĩakwa, tuĩkĩte irresponsible, tũkaga time ya ciana citũ, mũgarũ wa ũrĩa kwarĩ tene, ũrĩa mũciari etaga mwana wake akamũikaria thĩ na makaria. Rĩu nĩ morĩtie aciari, kanitha hamwe na atongoria kũnyitana moko nĩguo gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, kuona ciana kwaga mĩtugo mĩega nĩ thĩna mũnene harĩ bũrũri. Niĩ ngĩrerwo ndonaga twahingaga thukuru tũgatwarwo gwa cũcũ, tũgatwarwo gwa tata arĩa akũrũ matathiaga mĩgũnda, matathiaga mũciĩ, magatinda magĩtũhe kĩrĩra. Nĩ tũkwenda tũkorwo na forum ta icio atĩ mwana tũtige kũhingĩra ciana citũ atĩ twarage nacio Gĩthũngũ na Gĩthweri, tũgae gũcikinyĩra na gũcitara maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.